Nwega muno nĩ ndwa gũthina mbere wĩikarania na ithuĩ nĩ mwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na Kamũgũka Kang'ethe na mũmbunge wa Mbeere North etagwo Leo wa Mũthende. Reke tũigĩre maũndũ ma kũrĩa mĩciĩ-inĩ itũ tondũ mũthenya wa Jumatatũ kwa tũigĩte keheri-inĩ nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ maitũ ma kũrĩa mĩciĩ-inĩ itũ. Thĩinĩ wa studio mũthĩ twĩna Archbishop Haron Garuya nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ megiĩ ũhoro wa ngwatanĩro ya ciana na aciari na ciana mũngĩikarania atĩa. Na nyambe ngũrie kaũndũ kamwe ka wĩ ta mũciari mũikaranagia atĩa na ciana ciaku. Nĩ wĩkoraga ga situation atĩ we mũthuri ũraiga ũũ, mũtumia araiga ũũ na ciana irenda ũũ. Akorwo gũtirĩ mũndũ ũraria na kũrĩa ũhana mtaa kana ĩrĩa twetagwo mũnara wa Babeli. Macio nĩmo tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkona kĩũria kana woni ndũmĩra namba itũ SMS nĩ 22488. Archbishop kũhana atĩa? Nĩ kwega rũcinĩ. Ũrĩ o kuo? Niĩ ndĩ kuo wega na thayũ mũingĩ. Ũrĩa maĩ mahiũ? Maĩ mahiũ nĩ kwega. Limuru nĩ kwega. Yes. Thubukia nĩ kwega. Na kũrĩa kanitha-inĩ wa Soul? Na kanitha-inĩ wa Soul Winning Revival Church. Kũrĩa Limuru nĩ kwega. Kamĩrĩtho. Karibu sana. Nĩ kuo ndĩratindire ira. Na nĩ kwega mũno. Hĩndĩ ĩrĩa wĩrĩga gũkũ last year? It was last year. Mweri wa kaigana? Mweri wa ĩtatũ. Mweri wa ĩtatũ, koguo mwaka mũgima nĩ wathira? Mwaka nĩ wathira. Karibu sana. Asante sana. Mwaka mũgima hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa gwakĩrĩ na maũndũ marĩa makĩrĩ makiuga atĩ nĩ wanjĩrĩria ũtũũro. Reke ngũhe kanya wambe ũgeithie mwĩroreri. Thengio mwĩroreri wa Inooro TV ndakugeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio mũno nĩ tondũ wa mweke ũcio Ngai akũhete, Ngai agagwĩkĩrĩra na nĩ akanjĩkĩrĩra gĩkĩ nĩ kĩama kĩnene mũno. Na nĩ wega gwĩcokeria Ngai ngatho. Korwo hamwe na ithuĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima nĩ egũtwĩka wega rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria ũhoro wa mĩciĩ tondũ wega umanaga na mũciĩ. Ona kĩu nĩkĩo ngwendaga kũgeithia nakĩo, wega umanaga na mũciĩ. Wanjĩrĩria maũndũ mothe, mũndũ nĩ amenyekaga kũrĩa aimĩte na ũrĩa ahana. Nĩmenyaga mũndũ umĩte kũndũ kwĩna wega. Hau mũciĩ kũngĩaga wega, na nĩkĩo niĩ njugaga na ndakwĩrire program ĩno niĩ rĩrĩa ndoka niĩ ngwenda tũmĩtage wega umanaga na mũciĩ. Tondũ rĩrĩa mũciĩ kwagĩa na thayũ na rĩrĩa mũciĩ gwakorwo kwĩna ngoro theru, mũciari akiuma mũciĩ kana mwana akiuma na mũciĩ, maũndũ mothe ona mũgĩkũnda akiugire ngemi ciumaga na mũciĩ. Rĩu nĩ ũndũ ũcio niĩ nĩ njũĩ wega umanaga na mũciĩ. Rĩrĩa mũciĩ kwaga thayũ ona kũu nja rĩngĩ no kwage thayũ. Koguo mũciĩ wĩna bata mũno, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa mũciĩ na aciari na ciana na andũ mabatiĩ gũikarania wega thĩinĩ wa mũciĩ nĩgetha naguo wega ũcoke ũkĩmoime thutha. Na tarĩu nĩ ndakorwo hĩndĩ go introduce aga topic itu ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tuonete kũndũ kũmwe kana mĩciĩ ĩmwe tũgakora atĩrĩ kũhana mũnara ũrĩa wa Babeli, mũthuri arakoya rũrũ, mũtumia akamũkĩria rũngĩ na ciana itiramenya ikũthi mwena ũrĩkũ. Ngwenda tũ base topic itu ya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Efeso 6:1. Nĩyo ngwenda tũ base mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ maandĩko ma Ngai maragia thĩinĩ wa Efeso 1:1 kuuga atĩ inyuĩ ciana athĩkagĩrai aciari anyu. Ĩyo nĩyo point ya mbere. Na ciana ciathĩkĩra aciari ao nao maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na inyuĩ aciari kana na inyuĩ maithe tigagai gũkũma ciana. That means this is a two-way traffic. Nĩgetha rĩu ciana ciathĩkĩra aciari ona waciari hena roro yao ya atĩrĩrĩ, ona mendage ciana ciao na matigage kũmakũma. Ũguo ngwatanĩro ya aciari na ciana nĩ irehaga umithio, na nĩ ngwatanĩro ya aciari na ciana nĩ irehaga ũthii wa na mbere. Rĩrĩa mũciĩ wagĩa na ngwatanĩro, aciari mena ngwatanĩro na ciana ciao, mũciĩ ũcio na nĩ wonekaga maũndũ manene. Ngai nĩ aringaga ciama. Tondũ ngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Psalms 133 kana Thaburi 133 yugaga atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno rĩrĩa andũ arĩa a mũciĩ ũmwe maikara maiguanĩte. Tondũ maandĩko marĩkagĩra makoiga atĩrĩrĩ, atĩ no ta maguta matheru makinyũrũrũkĩra nderu-inĩ ya Haroni. Na kĩrĩ koiga atĩrĩrĩ, atĩ kũu nĩkuo Ngai athagĩrĩria kĩrathimo yake. Ya gĩthũngũ yugaga atĩrĩrĩ, atĩ kũu nĩkuo Ngai God commands his blessings unto that home. Ũguo rĩrĩa aciari na ciana maikara me ngwatanĩro na maikara me hamwe, hatirĩ ũndũ ũngĩ Ngai ekaga tiga gũkomandi kĩrathimo gĩthiĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Ũguo rĩrĩa mũciari na mwana mararega kũiguana, o enyewe nĩo meheragia kĩrathimo kĩa Ngai. No kĩrathimo kĩa Ngai nĩ gĩũkaga ti na ũndũ wa gwĩka maũndũ manene, mũciari na mwana magĩa ngwatanĩro nake Ngai agakomandi kĩrathimo. Ĩyo nĩyo ideal. Ũguo nĩguo ideal nĩ kuuga atĩrĩrĩ, korwo
kwa hotekeka ri kungenda ko gwati muthuri uri arauga mutumia uri arauga na ciana ikamukiria na gwakorwo ari mucii wina tari ngima kana mukimo uhite wega no urakora muthuri eguku mutumia kuri na ciana cina kuria. What is the challenge niki kiraria kingi riu matuku maria turi riu maya twina muru mahinda-ini mayari twina matuku mogwati muno tondu nyumba o yothe ri oro cio no wandikitwo thiini wa Thimo 24 nyumba o yothe ri yakagwo na njira ya ugi naguo utauku ri niguo tumaga nyumba iyo ikehanda. Riu muthenya uyu wa umuthi kiria twagite ri aciari amwe aitu ni twagite ugi ciana citu imwe ikaga ugi naguo utauku ri ukaga wa kuhanda nyumba iyo. No riria muciari agia na ugi na mwana agia na ugi na ataukwo uyu ni mwana ni wake na Biblia yuga atiriri mwana ni kirathimo kiumanaga na kuri Ngai tondu maundu maingi andu ni maheagwo no mwana aheanagwo ni Ngai. Koguo riria Ngai akuhe mwana ri that is a blessing ni kirathimo Ngai akoragwo ahete mundu. Riria mundu agotauku muciari ati mwana ni kirathimo ri nake mwana agautauku wa ati muciari ni kirathimo giake ri nyumba iyo ni yagaga kwihanda. Koguo challenge yetu ino muthenya wa umuthi ni ati ni kuri ciana citaraigua maithe mao na kana acikehuthira aciari itaraigua aciari ao eto ni gukira aciari angi single ni kuri ciana itaraigua aciari ao na ni kuri maithe matarenda ciana cio matararumbuia ciana ciao riu magakurumbuia ciana ciao ri riu kindu giki twitaga communication gikaga tondu mucie o wothe ungiaga communication ugiririkana Ngai ni aririe handu angi agita andu akimera ukai nigetha tucire. You see Ngai ti thina ari naguo nigetha akira andu ukai tucire no ya githungu ni aragia wega muno gukira ya Gikuyu tondu ya githungu yugaga atiriri God said come and let us reason together. You see horo wa ku reason together ni kuga atiriri we warie na nie jarie to reason together ama tusemezane tondu riria kwaga kusemezana no ginya mucio ucio kugena breakdown. Ku muthenya wa muthi ingihoya mwana uratwirorera muthenya wa umuthi muciari uratwirorera muthenya wa umuthi akoro gutiri hindi kinyaga mukagia na John tusemezane mucio ucio ndungihota kwihanda tajira tiri andu aria ringi matararaniria tha ici ri kana muthuri emwe na mutumia emwe na ciana cimwe no ri ari tukwanjia ha riu tukwambiriria riri tukwambiriria haria aciari na tungioga aciari tukwambia he muthuri you know kaige nie besaga ndoirekere mutungatiri no kuonie besaga na kigo kia Ngai. The Bible says that the man is the head of the family. Koguo muthuri niwe mutwe wa mucii na koguo mutwe ri mutwe ungithuka ri ureciria na momna guku thutha mbugi ici ingi kuhana atia. Koguo muthuri no mwaka abe o responsibility yake arugame ta mwene mucii nigetha muthuri arugama ta mwene mucii nake muciari uyu ungi witagwa niwe maitu kana niwe mutumia ri nake o manyitane marieri wona manyitana marieri ri riu ro wa kudiru na ciana ri it will be all that easier. No riria muthuri ikara kando na mutumia aikara kando riu andura ma affectagwo in most cases muno ni ciana tondu nacio ciana ri kai kwirutana githiti kwirutana aciari kai riu ciana ciakwa ri cingirutana ungitiganie no merutire nanie uria njikaraga na mutumia wakwa uria twaranagiria uria twikaga na miario tondu riu ona miario community communication riria andu maga gucira hamwe na maga gucokanira hamwe thayu ndungioneka thiini wa muci ucio riu ri kumwe muthuri ni gufocwo kwinyihia kumwe muthuri ni gufocwo nginya ona nerono ndurekwo wega no agefocwo kuuna ritho gwiciria atiriri according to me kurigana na nie mwathani andeithitie kwenyihia ri ni igai nene na ni utungata. You see muthuri angirugama oige atiriri nini ni muthuri na ni mwene guku nake mutumia arugame oige niwe mwene guku kwage mundu urenyihiria uria ungi. For example taru muthenya wa muthi njoroge ukireherwo gitoero haha ri kihiu na ureherwo ngima haha ri ehiu ri nikio kwambirira ndungihota kurianiria. Koguo no mwaka weterera kindu kimwe kiambe gike atia kihore andu aya nyimbo cia ndaci ri nago ni tucithikagiriria na turi wao no taru karanja wa mekinya thikagiriria cia ndaci tucithikagiriria ndaci muno heru mwe ndaiguite makina makiuga atiriri te muthuri angiuka iguru mutumia oke iguru nyumba iyo nguthire thiraga. Koguo ni kurabatara hindi imwe ungiona muthuri ni oka iguru muno ri wita mutumia for the sake
of that family and your children ni ubatio nawe ogwe kidogo agoro ni ona demuhitirie muno ni mutumia ri you see thini wa mucie butiri mundu okoragwo right all the time and there is nobody who is 100%. Kiria twikaga ri tuturaga mucie ni undu wa kwenyihaniria ni undu wa guthikaniria ni tondu wa thayu na riria muthuri agia na ugi haria mandiko ningi ni moigaga nake mutumia uria mugiri ni gwakakaga mucie wa uguo nake muthuri ri ona gitwika submissive kwi muthuri wake ri mani mutumia ri ni arabatara nake kugia na ugi nigetha nyumba eno yakwo na nigetha nyumba eno irugame no umwangiaga ugi njuge atiriri muthuri angirita ri muthuri agia ugi ri nyumba eno ni yake kaga ati muthuri angirita mutumia agia ugi nyumba eno ni yake kaga mutumia angirita itondo no niguka kiundu akarita mutumia angirita muthuri agie na ugi nyumba eno no ikwihanda no mangirite ri iyo ni ndoro igiri riu mangirita mareri ndoro na ndoro aje koragwo ari ndoro haya nituke haha riri hindi ya ciana ciahitirio ni aciari wakora mwana araiga atiriri akimimi babangu na mamangu au ndio wana ni mess hau naho mwana agirie gwikatia na uge wa mwana ukinyaga ha riu mwana ari wa mbere ni tuthomire thini wa Efeso twiga inywe ciana ri endagai aciari anyu ni hano njaririe mwana ni athikagirai na mumathikagire kana thikagirai aciari anyu ni hane njugaga outright atiriri muciari ni muciari be it ena indo kana ndari kana ni muthaka kana ti muthaka ndai na mbia muciari o uria aftarie muciari ni muciari o uria wothe kuhana muciari ni mucia agire kana athuke we mwana kirathimo giaku gikorwo gwiku muciari tondu once aguciarire ri na Ngai yake muteithia akihuthira muciari ucio uke guku thiri muciari no muciari koguo mundu ria rethi kwe Justin nyonaga ri nyonaga tari mwana hindi ya muciari amuhitiria mwana no obati kwe Just tondu riri muciari no atigire mwana kirumi no mwana ndangitigira muciari kirumi koguo ri hingo ciothe muciari ni obatie gwathikirwo ni mwana uyu we mwana agikwo muciari waku ti mwega wa mbere ndubati kwarira muciari uru ona ngigwika uru ndubati kumuruma ona kiro ubati gwika ri ni hoye Ngai aguteithie njira iria ungihuthira wende muciari tondu aguciarire ri gutiri undu ungikika aguciari ni aguciarire arokorwe mwega arokorwe muru mucia arokorwe muthomu kana ndari muthiari the fact is niwe muciari waku is it okay kana in order mwana go point out mahitia manyina kana maithe no a point but na njira ya respect ya gitio tondu wa mbere ndungikuma mamu wanyu ndungikuma baba wanyu agikorwo ni ukumucorrect ri we mwana ri agikorwo ni no muhako correct mamu wanyu ri wa mbere it is a right mwana ne batie kwaria no ruko iko muthuri ne hash nyambe njoke mwena uri ungi haria ngugite na haria ringi mwana ni onaga mahitia no akaga kwariria muciari tonake muciari kuria acari materikaga wega kuga uguo na kuria athuri mataragirio na kuria athuri maikaraga mucie nio muruthi niwe arufa na niwe omega na ndangirwo ni mundu riu muthuri to ucio ni hinya muno kumo correct mundu ro correctaga kana uhota go correct kana riri ni na kugiwa atia mundu ro hotaga uhota kurugwo ri na gikuyu ri ni muciari ungithikiriria tona kuria acari matathikagire tondu mwana he andu akinyaga onake mwana akagimara na no mwaka tu accept mwana ndaturaga mwana for example taru ni ndi muthuri wakwa ciana ciakwa ciothe me mucie kwao amwe ni mahikite amwe ni mahikanetie riu cio ti ciana ringi riu acio ni andu agima ni andu mena micii ni andu mara control micii yao ni andu mena maundu mao koguo makinjira muthehe kaundu ndirenda gatwarie ukuona atia I have to pay attention at all course tondu riri mundu ni atwikite mundu mugima reke jetekerie tuhuthire example yaku hindi ria mutumia yaku akwira na mamu wa ngaru yari no nginya ngiathire wire ciana ni ukwenda kuhikania exactly how do you handle such a situation nigetha ciana ringi tondu gutigia kamwe gukoga kirega na matikone na matikwe mahiteirio riu haha no nginya muthuri ahuthire njira ya ugi taru ri maundu mothe maria ndireka ri ingikoni ndira involve ciana ciakwa ri ngwatanire yo no muhaka ikorwo ino mwega no ungitindia muthuri weika nduraini vovu ciana ciaku maundu-ini maku nduraini vovu ciana ciaku kana mutumia waku maundu-ini maku ona even it happens okaigwa muthuri ni athire kana ringe mwathani ni aramuoire kana mutumia no ni tondu wo hingo ria muthuri akoragwo naguo ndutiro marikanagira na ciana ciake
gutiro marikanagira na mutumia wake ugakora ona ni kuri indo nyingi muno family yo iteaga tondu muthuri ndaragia muthuri ndoigaga there is no at any time magiaga na ngwataniro tondu niho njugire ha thiini wa Isaiah yugaga atirire come and let us reason together koguo rira urathikiria ciana ciaku ri onawe ni ukugia na ugi na hari kiugo mwana angikwira no coke wone atirire ni muguo mwana wakwa aranjiraga ri iyo niyo njira tubati ni kugera hari muikuyu no nake no aragiga atirire gia tumia ri gitikagio kiarara ni wego na mutumia yake aria gwaku nyumba muthuri ri muthikiririe ona ngoro ni we the head of the family ri muthikiririe agukwira undu no garurire nie taru he mibango ndanabanga ngoiga tugwiko na tugwiko na tugwiko tugacoka tugaikara thi na mutumia tukaraniria akanjira atiriri ona ngoni urigire tugwiko na ri tungiamba twike ona ri nguona tariguo wega nawe wakira wi muthuri mugi muthuri mugi muthuri wa Ngai nawe wakira ukona na ni mora ndiragwo ni mutumia ri anga niguo the muthungu igire atiriri a clever man changes his mind but a fool never kugo muthuri mugi ona mecira ni acenja no ni thutha wa kwaraniria na ciana ciake kana thutha wa kwenda mutumia wake kugo muthuri ni ufatie kwaririo ni mutumia muthuri ni afatie kwaririo ni ciana ciake ni mabati kugia na ngwataniro na nikio kigo wega let us reason together okay to shokania come and let kwaja ni Ngai wetanire angikuru Ngai no etaneri eto ni Ngai werire andu a Isiraeli come and let us reason together ona ngoro mehia manyu ni matuneri tamiriaga karakuri no gumatheria riu naguo muciiri riria moka ona ngoro ni kurari na mehia kana mahita tamenya kwaraniria ni kwendana riria andu maraniria itoke riri kwina kaundu kage ga thuri gaciari a thuri kana gaciarwa kora nyina agatokoyania nako na ndoro agatokoyania gagathoma karikia kagimara gaitua kuhikari kana kuhikania ri niguo muthi arengwa nguithia riu ri kana kuga karigwo ni muthuri tocio no ndimuhe gitio Ohabere muthuri uyu karajira after 18 years ndio anakuja kudai ati mimi ni mtoto wake nimfanye aje sasa riu ri wa mbere muciari no muciari kana ni orire kana ni athire macohini kana ni athire o uria wothe kuhana niwe wina kirathimo kia mwana uriku kia mwana uyu kuguo ona ngoro ni orire ri ni muthuri worire kana ni muthuri worire no ore wira bate kuruga ihu ndende kwenda kuganiria yake na ndekwenda ku associate nake mwiritu niwe wati gwakirera mwana rira mwana agimara na atia gutuika successfully kana thuro MCA kana thuro kinari niguo rona ithi yake yumiria niguo ari yumiria tondu ni ona mwana riu ni atikire successful muthuri ucio ndena mwire mwega ena nyama yake imwe itararuta wira wega ucio tutingite tukiaririria ku kana kau kangia kumuhe gitio na kamweriria uru ni gatihitete ndakamwariria uru tondu kirathimo giake ri kiri ona ithio ucio tondu once amuciari ni amuciarire kugo ndakamwaririe uru ndakamwire ciugo njuru ona kabakirite ndakae kwegaira kirumi na angienda kumuteithia ri tondu ni muciari ri na njira yake uria mwana ucio angienda ri no amuteithie no amuteithie he mundu ratiro retagwo Njoki Njoki ni wa nyina wa Njoki kana Jambi haria kwa ni haria kwa mathore tikura na kuria wakoragwo tene kwa mathore ni akwena kwambira etawa nyina wa Favor yeso ni baratwirorera haya muthuri Hashi ni athuri acio wagweta athuri aria kari ndaragerio ungera kumuthikiriria ni gukirakiraga muthuri tari Hashi ndiendetwo ni ciana no bado wendo cio muingi areragio ni ciana icio ndina ntakio kia mwisho rami no araiga atiriri kainge muthuri Hashi ri ni ciana ni cimuragira muno ciana iriga kumukuhiriria no ri tari Hashi ukoraga ciana ni irenda guikara na ithe muno kana ginya ni cihika ni tuiretu uko nduri Hashi muno we muthuri ciana ni cikwendaga nicio ta gukwira mathina mao niguo mundu cio atwandikira ndana twira ritwa riake naguo muci ucio ri ni urugamaga muthuri ni atige kuga niwe mwisho na neho ngwaritie na haraka bere ndoiga atiriri muthuri witikagira kwaria na ciana ciake muthuri witikagira magie na that togetherness hamwe na family yake family yo ni ihandaga na muci ucio ri ni ugiaga na thayo tondu na haria kiambiria kia program itu ni atiriri wega ri umanaga na muci riria muci kwaga wega ri ona guo nja ndukaweterere riria muci kwaga thayo muthuri ri ona nja ndukaweterere tondu thayo taru nyenyumira gwakwa rucini niguo njitire mutumia ndamune ndathie uka reke tuhoe twahoya twi hamwe na riu ajira thie na wega thie na thayo niki kingigiria ndinde ndi murathime hatiri no korwo nyumire tuhuranire ri
kana ndena tutekwaranaria wega tuhitanitie ri githe nduona ona mucio ucio ndacoka gukora bado gutaro na thayu mutumia ucio ri nukuona tange kuhoera muthuri uyu nukuona tange hoera mutumia wake tange muhoera yacerera matura meraga riri matura meraga ciana ciao cigo cia kumayuraga ngoro taru aranjira atiriri ni mami aturite anjiraga anjigagirira igenyo na ndari kiugo atangĩnjĩra kuma ndi mwana na rĩu nginya ndi mutumia na nĩ hikite ne gwaleria aciari muthenya wa umuthi muciari kio kia Ngai kiugaga rurimi rwaku rwina hinya rurimi ni rurumaga na rurimi ni rurathimaga Biblia ino tuthomaga itwiraga ithuĩ twakĩtwo kĩrathimo-inĩ no tũtiakĩtwo kĩrumi-inĩ ciugo iria muciari urarekereria na muthenya wa umuthi no nyende gũkwarĩria na ngũtare nĩ wega wacimenyagĩrĩra tondu ciugo icio waragia no mwaka muthenya umwe ikahinga akorwo ni mwana waku ri murathire maundu mega murathire hotani ona ngoro no kirimu ri ona ngoro cukuru ndahotaga gwika undu ri ona angikorwo ni ukumukuma ri mukume na ciugo iria njega ona ngoro ndahotaga guthoma tiga kumukuma ukimwitaga kirimu tiga kumukuma ukimwitaga ng'ombe tiga kumwira ciugo iria cingituma mwana ucio muturira wake tondu we ni wokuite kirathimo giake tau ni ciana ciakwa ni nguite kirathimo giacio no ria wothe ingimarathira no mwaka maundu macio mahinge tondu ino ni command kuma kuri Ngai ati inyua ciarire rathimaga ciana cianyu na haria tuthomire Efeso hoigire atiriri na tigagai kumakoma ni uru muno muciari tondu rira wakuma mwana ari umwikagira maida tondu nginya ni agimarie nginya ni ahikire umwikagira maida wamwikira maida ri tondu rukira gikaga ri muciari angikorwo ni agagwatana ona ciana ciake ri ona muciari cio nake no warucaga tondu akakarire ona na tigo gutinia ya muciari gatindaki tari kunyungura kunyungura tidaki gwicokia ringi ni ngadi wao ni ngadike ciana ringi kaigwa ciana thina muno na ringi ni gutindu matamwikire no makaigwa mamu ono atindaki nege nake nyunguraga no kwiho kunuguna kwiho we na kuhana tarakas umuri ciana twiki atia riu ciana muciari waku we ndukana mwire uru na ndukana murume no muciari angigakuruma njoke hara ninge mandiko-ini we nduru wikite nduru wa muhitiria nduru wa muruma o mandiko mara thiini wa thimu maragia makoiga atiriri ati nakio kirumi kiria gitari na gitumire kihana mungu uria umbukaga riu kuguo mwana ndugetigire angikorwo nduru weka mamu wanyu ri nduri undu weka mutheri na mutheri ni gwehandire gukurumaga ri gukwiraga ciugo njuru ri ndukae ninge gukimaka tondu kiu ni kirumi gitari gitu ona mutheri angikuruma kirumi gitari na gitumi no ukehanda no ukarugama wega ndukae gwitigira hekire kingiro na gikiro tuya gutengeri tondu mathani guthira marathira aranjira atiriri ati athuri ndio no amerie kaundu ga kwaririo gakira gakora ciari athuri ri aririo kaundu ri no gukira ndari undu augaga ndari undu eraga mundu okiraga twenda kumwarira ni ndi mutumia twina ciana twenda kwarira na muthuri kana riu tutitue muthuri na noe ithe wa ciana twatu kumwariria ri oyaga gafuti na kamukwenjo akarumia ngari agathie ati gwathuka ri muthuri no gukira ndaragia ni uhinga na gukira ku gwake ri nowe gukaria owe mwenyewe tondu riria mundu aria ne iturura ri mundu ucio ri ona stress riria cia mundu aria stress ni ithiraga na riria waraniria na ciana ri na mutumia waku ri na ciana mwaria riria mwagia na communication ri thiini wa muci ri by the way ona ni wore thondeka mwiro waku ni wore thondeka mwiro waku riria wateithia mutumia waku wira ona nyumba ri ni wore thondeka ni wore thambia tondu ngwataniro no ni irathie kirumaga makiria na ni ho njugire muciari aciari aya eriri ni mathaga ngwatano thiini wa mucii koguo muthuri urokira agathie na aririo agakirari ena thina na muthuri ni akubatara Ngai muingi either honoke kana either hoe Ngai amuteithie tondu finally muthuri uyu ri nio mathia makanyitwo nginya ne depression tondu muthuri uyu ndaragia muthuri uyu ndari mundu maciaga nake maticiaga na mucii ona ni uguthio gakora muthuri ungi riria na kuria njari outside ni mwaria muno na kuu na andu aria angi no akinya gwake etuaga huri
haya tajira kiuria kingi ndendo teterithia gike kia riri kia muciari ucio ukoragwo na ngoro nditu muciari waku ni uramenya fifi ni mwega to ni agiguciarire no wa murora fifi ukora ena ngoro nditu ginya ndungithi na arata kugucera ndungithi yani ni uraigwa kumwira atia kana gwika atia how do you do that as a son kana as a daughter kuri muciari we na ngoro yo nditu na horo uyu wapuraga miena yeri he muthuri muritu na he mutumia muritu ona he muthuri utangithie na mugeni gwake tondu mutumia ni muritu muno ona aroraga ageni moka oro uguo hari mutumia nake gungitonya mugeni uguo mutumia ni agia maida tondu muthuri ni muthuri muritu muno riu andu acio ri uri ingenda kumariria muthenya wa umuthiri ingenda kumera atiriri huthiai ngoro cianyu nigetha mwithondeke inyui enyewe tondu the more murarituiria muturire ona to uguo wika onongera muno kaigi athuri tacio ona matuko mao ni marengaga tondu riria mundu akenya akena muno na riria mundu aruta wira na akena na ikare mucangamfu tuthomaga ati ona mundu ucio na matuko ni ongagirwo for the sake of your health na muturire waku ri tiwega guikara wi mundu muritu ndaigo gutondu ona kira ndona ti athuri ingi maracukwo ni atumia taru yaranjira atiri ni ndiaririe mami miaka mingi muno tiaragia na mami tondu gutikirumie tari anuma ona ndatuthomithirie atutwaraga gatura kwi mwari wa nyina ongi agatwara kwi mwari wa nyina ucio ongi riu na maundu maingi mare mothe maimaga mari maundu negative ni ndoheire mami miaka mingi no ndacukire nginoga no riu ndikoragwo ni undu nigetha ngie na thayo ngoro ri ndagira ndiucoka kumuhurira nginya thimu na ni mamu arari uhoro wa mamu wao tondu ndacaririe mbeca ngithomithia college ngiteseka muno na thia akiugaga ati ndikarikia thukuru ta imagine ni mamu wao wa murathagira ndakarikia thukuru amurathagira ndakarikia nginya ni athire akithomithia na akiaga nginya ni atinirie how do you navigate tondu wanjira tutigate aciaritu na matirahuthia ngoro ni ndi mwana ngwika atia tutikomate na matha maitu guthira mathire ndendo cokie na njira nguhi fiu tutikomate aciaritu tutikomate na tutikomariria uru tondu riri of course uria wothe kurihana na njo ndacokera ringi ri ni matuciarire no ri weri gia na ngoro njega ngoro endete Ngai ngoro endete andu othe tondu kiheo ni muo no ngihota kumuteithia ri Ngai angiguteithia uhote kumuteithia na njira ciaku no umuteithie ni ndeciria atiriri tondu matha makwa ni mathira taru ngianjira atiriri ndurite naruo tondu muciari wakwa anjikite magigio na ndreciria guthie ni angire ndiure tugeka uria tukahota gweka ndiure tukahota ni topic gitugucaria na nginya tarani angi na ona we uri oho ma uria tungihota gwikarania na aciari itu tondu aciari itu ni maratwikira mathina ona ni maratwikira ruo ngoro na matekumenya tuhe namba yaku ya thimu matha maitu ni mathira na turirikane atiriri ona aciari itu mari orure ona ciana citu imwe nojo tuhoe Ngai atuteithie ona cio ciana asante namba yako ya thimu ni 0722 833 457 okay thank you muno mundu ngienda tucire kana twarangie come and let us come and let us reason together John tusemezane and communication is power. Thank you. Adu kwaraniria. That is power. Thank you very much. Na misi akagwo na njira ya kwaraniria. Asante. Na wega ri. Ithe ndukiumaga na mucii. Asante sana. Amen. Tuvana mundu gwitwo Archbishop Harry Ngaro ya tukwaragia maundu megi uhoro wa uria aciari na ciana magigia na ngwataniro njega. We ndona wanyandikira ati wina ruo ruingi muno tondu muciari waku agwikite magigi. Macio ni maundu tugwicaragia tarani nigetha uhote kuhandle. Tondu ni kaundu karitu muno. Tamaka mundu wothe agigia na success. Endaga success yo no ni muciari wake. Usikido mundu wothe riragĩria tarugo ndi haha ngamenya nyina amurokire ja amurokini marero usikido gikenagia mwana ogwo kumenya ati muciari ho no ngikora ati muciari waku ndora kuongerera ruo no hakoro he na ruo reke nituricaria atara ni undu wa kindu ta kire turikiria hau nigetha tabarira yake muri anjiriri tonjoro wa githibia wega